The will of God will not take you where his grace will not protect you. Reke njokere ũguo tondũ mũndũ ta nyina wa Sipora ndĩrona ngũrĩire maitho. The will of God will not take you where his grace will not protect you. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Kanitha ũyũ nĩ tũkinyĩte handũ tũgacũthĩrĩria ũguo tũkona maũndũ marathi na mbere tũkona were it not for the grace of God kanitha ũngĩrĩ mũthiru. Yeah, definitely. Kuma kĩmemia coka kuma kanitha wa Nywethi, things have been unveiling, unleashing themselves. Ũgakora kĩũndũ kĩaumĩra ũguo, kĩũndũ gĩtararĩ ho, gĩkaumĩra gĩkambĩrĩria gũtũgia gũkũ as a church. Kĩmemia, I have nothing to do with you, and I really respect you as the former acting pastor of this church. No he maũndũ tũngĩenda gũikara thĩ kũrĩa festiri twambe twarĩrĩrie. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ wĩna hakiri, yeah, a person of sound mind, ta ithe wa Njoki, angĩũka gũkũ ekĩrĩte thogithi ndarũku na kĩratũ kĩmwe. Yeah, that is something that is showing me that he has been affected by the demon of Nywethi. That is clear. Ũcio ti ũndũ wa gũtinda tũkĩgiana. And that thing happened immediately after you came back. Yes. Number 2. Gamini no ũyũ tũtingĩkĩarĩrĩria mũno. This is a stupid coward. This is a coward, is a moron, a stupid, obtuse person. Ũtũtikuga nĩwe mũno. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩoka ohete kĩndarũa mũtwe. What's that? What's that? Yeah. Your case is closed. Wewe tũtikwaria ciaku. Wanjeri the other day arokire na tawa mũthenya akĩtie wa karabai. Yeah. Akahuhĩra mĩrukĩ ũguo wega. Agoka akaigĩrĩra tawa gũkũ festiri. Acoka akauma naguo atĩ akagwetha ikombe kanitha thĩinĩ. Whatever confusion you have brought from the church of Nywethi, I cannot fathom. I cannot. Ndagaria gũikara thĩ ũguo thũrime. Ndona mũndũ ingĩarĩria rĩngĩ tũiguithanĩrie tũmenye ũrĩa tũngĩ counterpart that demon. I've looked for it everywhere. I cannot tell. I cannot even locate a single person with a spirit, yeah, a spirit which can be able to intervene. I cannot tell. So choir, today come and sing a song. Rwĩmbo rũngĩthuthĩra ngoro yakwa. Ngoro yakwa nĩ hinyĩrĩrĩku. So ladies and gentlemen, have a blessed week.